Okay, ni thogora wa fithi na maundu mangi. Una ndura mena thukuru cia andu kiumbe private ni kumaka maramaka. Marorie na ari korwo kwagio no kaundu kangi ko nigetha andu matige gukihara. Nigetha tutigangininirwo ciana. Koguo ucio ni ndu mwakunania maundu matire mareiga wega. No ni ngwendaga twari horo igie muthe baba. Yes. Horo igie baba gukorwo akebe go soften na akororwa na karira mundu gwitwo William Ruto carpet. Taru kuria mundu gwitwo etagwo te Wanga. Gladys Wanga. Yes. Governor. Yes. Ni akorwo akimunyita ugeni na njira ino balance president na ni wega. No ruri hena kindu ringi hi tutarerwo kirahanikire. Hena kahadi shiki konekete hado. Kugo tukuru tukari yugo na togure atogure data nyama koma kingire thina studio reko yothe kuma riu. Nereme thina wa thirikari. Maybe ni kurari na ni marahuteirio hanini. No menye deputy president ugire ni gite nyambo kuria. Ni urikanaga? Miteko. Ugire ni arite nyambo kuria State House. Yeah. Cia kunyitukia mundu taraira agethie kuria kuona munene. Ati makinego citia rikoragwa. Niguo kurathi. Okay. Gwiraga twirute guthikiriria kana kuona maria turona na maria tutarona. Kuguo ona ngakiuria tiruna hiyo na miario ria ya tindikitwo muno miario ya thiaga on for 3 months ria ya dialogue todo of course warikirikana mwambiririo wa thirikari ino andu a Azimio ni magirunganite muno makirie na gwituika riu ni gukwaririo nigetha wanji kwaririo maundu matiganite. I mean maybe you can update us miario ikinyite ha maundu maria matwaritwo makinyite ha kana horo ucio kidogo no maikarire thi na magikiria allowance horo githira. Au ona tahari na horo igie kurianga mahinda uguo. No riu ri buge ndetwe kire thini wa buge ya bururi. Toru na ndiko report kire thini wa kire na heshimiwa. Na ko ni ko makoro makiarĩria horo igie ginya horo igie kwari koira kwa makamishna IBC. Na maru magikoro magikiarĩria. Which IBC by the way twithutha muno hakinya ni mihaka. I think we are due ihunire guthite nguo hakinya ni IBC tondu mihaka yo neguo ni gukorwo review itwo andu he kundu I'm sure kwina ithurano cia no ko igitafanio ku tondu wa loss haha na haria no ni turona tohoro cio hihi turautithira manani. Ni twikururetie muno no tira marakiuga ni tondu Raila ukiugite ni aguthie bara na ugo makiuga mahe kanya miario kana recommendations iria cia korio gikinyanirio kuria Bomas of Kenya no ni ati otogu akorwo kiuga ni ati kwina constituency itari na mubunge kwina andu marenda MCAs kwina wards matari na I mean MCAs. Yeah, ugo neto ni afatara gukorwo ikihanyukio muno. Ningi on top of that hena horo iguthurimwo kana kumirukwerwo kwa mihaka. Yes, we need no ginya mihaka. Nugo ni turahutirio muno. Review to adu akirima. Right. Tondu kwina constituency sifatie guthira. Kana sikigayanio sinyitanio na cienene. Koguo neto no tu actually message mo ndumara tugira kumenya atiriri. Atongoria itware maturu marire bunge ni maratwiciria atia. Because ukituria iyo ni priority. Ni priority muno makiria ni watho ugite to no ginya hakinya ihinda rina mihaka iyo review no riu ri tureka atia priority citu ciiko na in fact ndiwe kana no tu ne ndio wanoria wakiri ugo ndiwe ni ajere kwa kuhira tungiaga ku review mihaka iyo ri na tungiaga ukorwo na muikarigite wa chair wa IBC ri what would happen? Actually ona tutingenda gwiciria tondu ndamuririe kungithii undu tondu gutiri wita Ngai. Yeah. Na gutwike ni twafatara githurano kia hinahi. Kana ni guka kiundu gutari mundu ugetere tondu gikuga gatiriri ni ciaraga uru na mwene ikairie. Na guciara uru ti kwenda kwa mwene. Riu ngioke ciare uru ri ona ikaritio ri kungithia atia na nyavaria maundu matire kuo. Kuo no kwa tutire handu hega ta. Yeah, hakinya ni mihaka na IBC. Na menya IBC is a very important ni kidu very gia fata muno makiria tondu no tetio murahura 2027 kamugekithia ithurano no. Exactly. No rule no kuna competitor. Kuna competition. Oga 2027. Well, dikwenda kuga murugamo wakwa. Anaudi ya baraja Kalonzo atiri baba thiye yuto rumenya ni hera siasa. Yeah.
Aiko ni ukwenda kuyukia ithenya riu. Aba wetie mururungano. Wone kana ni bekumira. But mururungano is not the solution. Urenda kuga ni ora hena tipa vacancy kana hena hakinya ni kuguthurana ta hena mundu tangihota kuikati kurehe andu hamwe ta baba niguo rageria actually uguo niguo kuri that's the kana tugo niguo tuguko tugikiuria niguo kuretwo kuri actually kira andu mareyuria ni ati kana niguo kugia na mutongoria ungi ungiarahuka na inainie amwe na mung'ethani wa kuru niwe koi tondu menye Raila ndabataraga kuhuthira ciringi remwe yake abataraga gukorora koiga rucio tucemanie handu hana makaje gwithamba makoima makaga baba amesema ruri no cio ngi ukuyukia ithenya ri tondu kungituika baba na guthie EU athie kana age guthie kurigana na ucio ni woni wakwa well onagiko ni akwaga guthie ririkana na tindi yake mutaira matha as but in terms of gukoro who knows yage partner na thirikari uruga age partner kana karete kite no kidogo eno ndiwe well ngwire tuthomithie kuona maria but nikuria ndoria ni hatharani angigiuka no thaisi ti hatharani kidogo haria ni mundu mugirire mihere yohoro but kungithia atia yeah tutikwenda gwithoma muno tondu atongoria ni meguka nigetha matwire woni wao ni uriku no kuringana na uria maundu maikarite tondu ni ukuona mundu ta Aisha Jumwa yes muthenya wa ira na athire gucemania na Raila Odinga mena kiama kia MS kiria kia multisectoral working group mararia tumia ingi muno makoretwo magitetera maundu matumia na and all that aha ndamo ndi muthenya wa ira yes na hau kabere matathiete Uganda ri iruto matathiete Uganda na Raila ngirari ndu wina hinya muno kuona mundu ta Aisha Jumwa agithie ona utuka matura yake makemwe no ni tondu wa maundu megie siasa uri thite icenjetie ni kuonania riu ona gatheti rauga ati mundu gwitwo William Ruto nakwirwa kiheo ngeithi cia thayo kunyitwo geni na gitio kwarirwo mugeka wa redi kure mwena wa gicigo kia Nyanza arena mucemanio wa Wanga kwa na gikaro kia governor Wanga na president yakwirwa kinyitwo geni na njira nene muno makiria ni urari mugeni wa gitio ko maundu ni marathi macenjeti na mbici ya nonsense ni ho kirima kiagirwo kuyuria atiriri tondu rimwe ithuĩ twatua kuhura tuhanaga turera niwe turera iragwa yaingiria mutwe ni uguo ndikathia ndungibicana nayo ingiria mutwe ni uguo ndiathie no nginya thie yaingiria ndiathie gutiri gucoka thutha gutiri gucoka ni umeherere okay ni mundu akirima ni gukwa kiuria atiriri tondu twatua kuringa turingaga te gukwari andu ari hindi otore Uhuru ekire makinyitana na Raila gukihorera Ruto manyitana na Raila ri then uhoro igikirima ugukorora tondu menye ithui ni twarumirie muno president Uhuru ni tondu wa handshake no oh ni twamurumirie muno sana na actually kunu ku kwari rejection yake yokire ndo handshake in fact dio nikigitumaga well na nikwari etwa tigwitwo cira andu maigweta ma betrayal kana nikigwethaga gikuyu ta ama betrayal ariria kire handshake yo na makunyanire ni amakunyanire yes kana ni yes na baba andu makirigwa tamakunyani tamainirio gicande ni tondu wa mundu gwitwo Raila Odinga kwithania na Uhuru yeah tukigweta ciegi kirima kihumore ona tondu kirima giathugire tene by MC tondu ni hihi ni atongoria aria meku kana aria twikuo anyway tuyuria atiriri what next na ti ati ni undu wa gukorwo tukiendo utongoria cio ni undu wa kuiguna ithuĩ enyewe but as much as bururi uyu twiho it's bururi ukoragwo yanitio in regions na ni tuyuguo ithuĩ twi haha kinya ni hau who do we have ungirugama arie na mugambo omwe na turehe hamwe former president no ndongihota gukorwo gika but ni arenda tondu again githemba muthukirie ndona ta muthulizi enda kwamba kuhuruka ni mutikandu kumurera ahota kwera kinya bendirorera yes yeah tondu reke ngwire as much as tuonaga totongoria ri muhuthu it's not ti hotho guo tuonaga kuguo twiyuria ati no ngiingira hau ithenya-ini riu na arugame na tuiguane na mugambo and we ready andu akiri matwi tayari gukorwo na ni turi tugithikaniriria ni turi na
nake nä kå rä å harä kä kana twambie kuhaririria thaa ici kuharirika. What does that look like anyway? Yeah, nä twä rä no harä kä te gå korwo akä acium gä tä kä u gä aku gå korora ta Raila Odinga kä rä ma gä othe gä gacokanä rä ra uguo icio nä cio ciå tå korwo tå gå kä å ria na tå kä ingä ra thä inä wa ndereti tå gå korwo tå kä gario na ndeto nyingä må no makä ria ciägiä maya marathiä na mbere kå hutia bå rå ri. Cio nä må ndå gwä two Maina Kihumo ngwä ra ithuä no gå terete tå ragä terete ngakä mwenderia tabarä njega magä kä ingä ra thä inä wa ikereka rä rä ä rä ya kayå ka rå rä ri ti gå tua tå tuaga cira aca niä nawe tå rä o må Kenya wa kawaida tå goka haha tå gacenjania meciria tå goka na atongoria magakorwo magä gä twä ra atä rä rä maå ndå magä tariä atä na ngwä raga tå gakä ruta kå rora marä a tå rona ona marä a tå tarakä ona ũgagĩthikä rä ria marä a å rakä igua na marä a å tarakä igua. Nä ngagä two Nonsizi mwarä wa Ng'ethe ndithiä te haraya ndä rä o gå kå må thea rä må thenya wa Wednesday no ndä cokereria tå thiä na mbere na ndereti na ngakä ona må mbunge Mathenge nä kä rä kä tie gå kinya gå kå na no tå ratanya må mbunge wa kå rä mwena wa Juja nake Erio Bara koguo Maina Kihumo ndä må nengerie ikereka rä rä athiä na mbere na gå turithia ndereti ä no nawe ngakå ria na njä ra ya gä tä o ndå kae gå thiä haraya nyitania na ithuä mä tambo-inä itå yothe ya gå kinyanä ria na no twandä kä re ndå mä rä ri ndå kae kå nyegenyå ra må tambo. Oya ngatho cia mwanya thengio muno makiria kanogeri tuka kuria Runda na miti hingite bara tondu wa mbura. Okay, thengio muno na togwa korwo agikuhutiria ni ati mheshimiwa Maina Mathenge thiini wa studio ni tukorwo tukiania nake ni mubunga kuria Nyeri town amoria muthenya wa ira akiaririria cigie ugima wa mwiri muno makiria. Okay, ni turatanya mheshimiwa George Koimburi kuma kure mwena wa Ruiru ne gukorwo ikinya ndagikoro yothe kuma Ruiru nigetha ndako tugithie na mbere tugo tukinyitania hari waki wa bururi nawe wina kanya kuhitukira kuria thiini wa Facebook Kameme TV Kenya kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook kwa Maina Kihumo na tugaga ni kwendana no tigogetua cira no mbere nene aciaburi ni hia kurothe mheshimiwa ni kwega muno ngana karibu sana asante sana na tuhoe erorithia itu muhera ni gucererwo hanini burere kura ngari muthira wa ngari ni urehaga thina kidogo na koguo haria mundu agwiciragia aguthie na ndagika 10 ukona ni ciathie 15 17 njoke ngeithie erorithia itu haria hothe maruma ndimere andu aitu na andu a nyumba itu muriega na nä wega nä å ndå wa kå gä a na ihinda rä a gå ka Kameme TV nä getha tå gä terete cia bå rå ri cia kä rä ma ona cia rå rä rä na må no makä ria å kä rora harä a tå rä ta bå rå ri ona ta rå rä rä na gå ikia maitho ndaigua maitå akiuga kå racå ria maitho nä kabere tå kä one å rä a matukå maya maroka mwerekera witu ni uriku no uhoro wa ma ni ati na ndereti ino tukoretwo nayo kwa ihinda ni ukuririkana uhoro wa urumwe wa ruriri o hakuhi twauma githurano-ini uguo no guo twambiriirie ndeto icio uhoro wa ma ni ati urumwe witu ri niguo hinya witu na koguo ndereti iyo ti ya muthenya umwe ti ya mweri umwe ona ti ya miaka umwe ti ya mwaka umwe ni ya mahinda mothe na nikio mugikuyu ugite itari ta ndundu riringagwo na njugu memwe na koguo ri ndundu itu ta ruriri ri ona ndundu itu na ta bururi ri no nginya tuikare tugicokanagirira undu wa keri ni kwira andu a kuria gwitu Nyeri na gicigo gia kirima ati mbura ino ni roneka ni guthie na mbere na tuthie migunda tuhande tutigeterere ati mwisho wa mweri wa gatatu kana gatagati-ini ka mweri wa gatatu na ndimere andu akuria gwitu Nyeri ati fataraitha ya thirikari ya 2,500 ri iri kuo kiganjo koguo ndukegwatie fataraitha ya kuhanda ya DAP iri kuo kiganjo na ona ukiingira kiganjo uguo ithaa rimwe ritathirite urakorwo unengeretwo ka message gaku ukariha na ukauma ugathie mugunda
Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ mwena-inĩ wa gĩthomo. Ngarana gĩthomo bũrũri ũyũ witũ rĩ, kĩa form 4 mũno makĩria ti kwega. Tondũ harĩ ciana 900,000 iria ciĩkire kĩgeranio mwaka wa 2023 rĩ kĩa form 4 rĩ, nĩ ciana 176 ciakinyirie grade ya gũthiĩ university. Ĩyo nĩ C+. Kuma hau rĩ, ciana ingĩ ta 250 rĩ, igĩkinyia C-, grade ya gũtwara college ya diploma. Kuma hau rĩ, ciana iria irĩ na D+, nĩ ciana ingĩ 200,000. Na koguo hakuhĩ ya nuthu ya ciana citũ igeranio-inĩ rĩ, iranyita D- na E. Na rĩu ciana icio warora kũrĩa mangĩthiĩ nĩ kũndũ kũnini mũno. Borithi ũgathiĩ na D, no kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ gũkorwo borithi cigana 7. Jeshi D, kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ gũkorwo jeshi cigana 6. NYS D, kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩ tũkoerwo anake na airĩtu aigana 12. Aya angĩ othe rĩ magathiĩ kũ? Na koguo nĩ njokete kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ tũgathũrima gĩthomo gĩa ciana citũ makĩria thukuru iria irathomera cia D. Twĩkĩte mĩcemanio maita merĩ. Wa mbere twekire na ma principal, machairman a board na machairman a PTA. Tukirora ũhoro wa gĩthomo gĩa ciana citũ. Tondũ harĩ thukuru 14 cia D Nyĩrĩ rĩ, ciana iria ciahĩtũkire gũthiĩ university rĩ, na thukuru icio rĩ cirĩ na ciana 3,800. Ciana iria ciahĩtũkire gũthiĩ university harĩ thukuru icio rĩ, nĩ ciana itakinyĩte 50. Na koguo tũkĩarĩrĩria nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũkĩrie gĩthomo thĩinĩ wa constituency itũ ya Nyĩrĩ Town. Thĩna ũmwe mũnene nĩ mathirĩ marĩa thukuru irĩ namo. Maita merĩ thirĩ wa mũciari ũtahotete kũrĩha bithi, na thirĩ thukuru ĩreheirwo indo nĩ irio ciana irarĩa, nĩ mabuku, nĩ macoka, nĩ thitima, nĩ maĩ, nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo thukuru matarĩhĩtwo mathirĩ nĩ thukuru. Thukuru icio citũ rĩ 14 rĩ, mathirĩ marĩa aciari matarĩhĩte bithi rĩ nĩ mirioni 28. Mathirĩ marĩa thukuru icio itarĩhĩte suppliers rĩ nĩ mirioni 19. Na koguo mwarimũ arĩ na ihinda iritũ mũno handũ ha gũikara thukuru rĩ, aracarania na mbeca, arĩ mĩhango-inĩ ya mbeca cia kũrĩha mathirĩ na mbeca gwĩtia aciari. Nĩgetha etia aciari mbeca rĩ, akaingata mwana thukuru athiĩ oke na mũciari. Ihinda rĩu mwarimũ ũyũ ũngĩtwara gĩthomithia, mwana ũcio kĩrĩa akwaga gĩgũthomithio ihinda rĩu atarĩ kĩrathi, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ agacemania nakĩo. Thutha wa ndereti ya thikũ 3 rĩ, tũkĩroka maũndũ merĩ. Wa mbere rĩ, bithi ĩrĩa ĩrarĩhio thukuru cia D Nyĩrĩ. Thukuru ĩrĩa ĩrarĩhagia mbeca nini ĩrarĩhagia ciringi 13,500. Thukuru nyingĩ ĩrarĩhagia 15,000. Na tũkĩra na thogora ũyũ ũrĩ igũrũ mũno. Thutha wa ndereti na mathabu tũgĩikũrũkia thogora kuma 15,000 nginya 12,000. Tũkĩrana rĩu 12,000 rĩ nĩ mũrigo wa mũciari, no thĩinĩ wa moko ma mũmbunge kĩgĩna-inĩ gĩtagwo gĩa CDF tũrĩ mbeca ciĩtagwo basarĩ. Tũratũire tũheanĩte basarĩ ya ciringi 2,000 thukuru cia D. Mwaka ũcio mweheanĩte na mĩaka 5 ĩrĩa Mheshimiwa Ngũnjiri araheanĩte 2,000. Twarora tũkiuga nĩgetha mwana ũyũ tũmũige kĩrathi rĩ, nĩ tũkwenda kũnyihanyihĩria mũciari mũrigo wa bithi. Tondũ no igua arĩ na mathirĩ ma mirioni 28. Na koguo tweka mathabu na kamĩtĩ ya CDF tukiona no tuhote kuhe mwana wothe wa thukuru ya D ciringi 4,500. Mũciari nake atigwo na ciringi 7,500. Koguo o tamu rĩ mũciari arĩrĩhaga 2,500. Na ithuĩ
mwarimu ahakikishe mwana niaikara kirathi mahinda maingi o uria kungihoteka. Jukumu yako iga mwana kirathi to ya mwarimu ni ya muciari, na koguo kuma ciana irathie half term kuma umuthi Jumatatu ni tukatwara ceki ciothe cia thukuru cia day cia tamu ya mbere 2,500 o mwana. Tucoke twike micemanio na aciari ati uyu na mbia kana uyu ndari ni andu othe ciana ciothe mathire ri wathie thukuru ri gutire muciari utare na thire ngarana ona umwe wathie thukuru ri na ciana rware thukuru ri na ciana 100 kirathi kimwe ri ina ciana 100 ria 20 average. Waingira kirathi kiu ri muciari utare na thire ri ni eri kana atatu, na koguo ciana ciaingatwo ri mwarimu aingira kirathi akore ciana 5 ri onake ri guthomithia ri ngoro yake ni inamite. Riu nigetha tuhote kuhonokia andu aya othe ri turauga twambe tuhe mwana wothe basari. No micemani ino ingi itu na aciari ri muciari uri no hoti wa kunyitirira mwana umite mucii muhinyiririku ri etikire gutuera mwana amu adopt amurihire kigina. Iyo niyo ndereti itu twitikitie twa koguo na wairimu ni tuiguanire ithaa ria ndagika 40 ria lesson ri ni aguikara kirathi twitikitie performance ya githomo gitu kuria Nyerere ni gukira na tigukiuga ati ciana iria iri boarding ona iria iri college na iria iri university tutiracie mbeca. Boarding turaheana 5,000 college certificate na diploma tukaheana 7,000 na university tukaheana 10,000. Nwega muno ni ndacokia ngatho ni kwaria horo wigie performance ni tondu okorwo hikindu kia igukuru gikirorwo muno muheshimiwa ni horo wigie performance ni tondu no murihire ciana thukuru ngiri cio igiri wakorwo kiaria horo wacio no tugakorwo no ndandinauga ati di mundu ni agwite kana ndanyigwite no toguo oiga ni ati hena gikiro grade itangigutwara na ni wega muno hindi tukurora horo wigie performance. Thengio muno makindi turathi na mbere na gugicira na ndenda twambe tuthie tukimureka nginya ciegie uteti wa national tukora kuigwa nake mweshimiwa Koiburi uri arekora areka kuria mwena wa Ruiru na fara ndio ni rathondekwo riu. Okay ni tugukinya hau na hitine ciathirire aya no tuthana kinya ku guothe re Kenya benguririkani ndi na mbeca ciringi 300 1,100 kana bonathi ya 10,000 na ni njira huthu muno makiria kwitukira pay bill ya 137171 account ni vandike ndemwa akei wikire ciringi 99 niguo ukorwo kihotanira ciringi 300 kana bonathi ya 100 bonathi ya 10,000 kana ciringi 100 ni pay bill ya 137171 account ni mwandike ndemwa akei 99 ukorwo ina kanya kega ga kwihotana itha 100 300 kana bonathi ya 10,000 gwara gutamirithite ndio atika kuhanda niguo nginya thaicire twero ni mweshimene kuraura andu magire migunda makini na fataliza ikuo niguo twero tugire kura kiganjo waga unjire. Okay mweshimwe karibu sana. Asante. Kwa ya Ruiru kweru atia Ruiru gwito ni kwega na muno muno mukijitanagia na Ruiru na gwakwa ni Juja. Ni Juja ya sure Juja ni njega no kurakiura no horo wa hitine ndakigua kiuririria ubauru makijite nacio juge kuria gwitu niguo ni turagomeirwo ni kahinda karitu muno ka hiti na andu a KWS ni magiukire na makeiga mitego na mahotete kuiyukia hiti makiria hiti 5 iria ikoretwo igicokio kuria game park na ndagiciria kana ngehoka no tuguthie na mbere kuhitana nacio tondu ni irakinyaririte andu muno ikaria ciana ikaria ngui ikaria mahiu ngata ng'ombe na nginya mutumia kirigite gukirio ni hiti agithie wira njoki ho ndikimwire tukiri na kieha muthenya wa muthi na ira na iyo ni tondu ni twagite kuona chairman witu wa Caribbean uria rugamagiriraga nduthi citu thiini wa Juja na no turathi na mbere kumwetha na ni tuhungurite nginya mochari ciothe muthenya wa ira na iyo na ni tumuhagite uguo tukera andu a Juja tuthie na mbere gwetha chairman
na twina mwihoko munene muno ati ni ekuoneka mugima na oho ngiumiririe family yake ndimere magie na thayo na Ngai amahe hinya ni tondu kahinda gaka ni karito muno tondu hindi iria kwaga mundu wanyu ona kabo muonete kiimba gukira gukorwo ati nduramuona thiku 4-5 na tukiri na mwihoko ati thirikari ni kuingirira uhoro uyu makiria ruhonge rwa borithi gutigirira ni mathuthuria kuria mundu uyu witu angikorwo orire kana kuria angikorwo ari uguo andu ajunja ndimumiririe ndimwire no turathi na mbere kunyitanira tukiri na mwihoko munene ati bururi witu ni ugukiagira oho ndaigua akigweta uhoro wa bara nima kuria gwitu junja nikuo twatiganiirio piu uhoro wigie mabarabara no bara ya Kibo Matangi uthi haria junction ni turarikirie kumeiyukia kuma kwi county government lewe thiini wa national government na turamikira rami weru uguo contractor site na bara iria ikuria Murera onayo ya kuma haria ha Kabogo guthie na kuria Murera wa rugongo kuria Kaburi ina contractor na niturathi na mbere kumithondeka hakiri na bara ingi turekira rami turaheirwo mbeca ni thirikari ya William Samoei Arap Ruto tumitaga Wilson Waithaka Road bara ya kuma PCA ya haria ha Kabogo kuringo uguo guthie bara ya Githunguri bara ya haria Ruiru uguo twina mwihoko munene muno na thirikari ino na ni njui andu aitu ni meguthie na mbere gukirora wira uria turaruta ni tondu ni magituheire kura na ni twathiururukire muno Maina tukirira andu aitu mawira na maundu mangi maingi tukiri na mwihoko munene ati iriko iria twamerire tuguthie na mbere tugicihingagia no nao magituhe kahinda tutwarane wega na andu mathie magituroragira wira witu Thank you muno makiria ni na barabara ni arahete wari mwari muno nikio imwe hitanagia ituma hitanie na Ruiru ni tondu wa barabara yo na ni wega ena jamba turuta nayo guku igeragira barabara yo muno koguo hindi ukuigwa twamigweta muno menye hena mugambo ro ni director hotha kuhoria gwacenjia kumigweta okay garano horo wa barabara ri ni ati bururi-ini ni tukoretwo na uritu ona kuria gwitu Nyeri the barabara ya mbiriirio miaka 3 mithiru mwaka wa 2022 nona twaingira mwaka wa gatatu yumite handu twitaga Oilcom igathie Thunguma ikacoka ikaumira Kangemi na barabara yo no contractor we no urathondeka barabara ire handu hetagwo King'ong'o duka-ini cia King'ong'o na estate ugakora ati riria waiguire deputy president yauga ati ni makora makumbi matare na indo ugakora wira wari mwambiririe andu mari kuo ma contractor no mbeca cia kumariha ri gutiari ona wira uria marutite thirikari igicenjia ri matiari arihe na koguo ni kuri no horo wa guthaitha andu aitu ati tukiriririe hanini na nitwe ni mwaka na mwe na nuthu wathira no ikumbi ritari kindu ugigathie mugunda urime uhande no gethe hari kahinda riu mugunda uyu wa ikumbi ria bururi haria mbeca ciumaga ri ni mihuko itu magoti-ini nawe hau ni uwi urio tutindikaga guku iguru ria magoti hau hangi ni guthie kuri arata aria turi nao tondu ndungithie kundu gutari murata gukombere guthie kuri arata aria turi nao na tumonererie ati kweriri ni magirire gutukombera uguo riu nirio ihinda gukiririria kuria tukoretwo tukira andu aitu ati tukiriririe twa kuringana na uria bururi uikaire riu kuma haha ri uhoro wa kwira andu aitu tukiriririe ri riu ni urakinya muico tondu twambiriria kuona mbeca ikioneka cia kuruta wira uria urabatara kurutwo Thank you. Reke twambe tucoke na cira ni wega ni mahutia maundu maria ringi muno makorwo magituthumbura guku thiini wa matura-ini no hena kabica gagiturwo na gagithiururuka na andu matire marakaire wa wega Mheshimiwa Koimburi ni turona kuria Uganda maundu ni marathi macenjetie turona president ni marathite kuna mutongoria wa mung'ethaniro mahoro kabica na ng'ombe nyingi irari hau na Museveni atirire kaiku na turagwa horo yi handshake ni uroneka muno to ukite na muthenya gatheti ire ya horo yi nginya andu a Raila Odinga ni marambia kwa absorb thiini wa thirikari na no twende kumenya tete Mheshimiwa na haria wikarite kai tu thiini wa handshake ndenda kuga ni kiuria kiega na ke thiini wa
thĩinĩ wa public domain tondũ mbica icio nĩguo nĩ cia circulate mũno na no wega gũkiuga twarĩkia gĩthurano Maina, bũrũri ũyũ ti wa mũndũ ũmwe, nĩ witũ ithuothe. Gũtikoragwo kwĩ mũndũ ũrĩa wagũthurire kana ũtathurirwo, andũ aya othe nĩ a Kenya, na ũma nĩ atĩ nĩ tũragĩcokeria ngatho president witũ William Samoei Arap Ruto nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra support Raila Amolo Odinga akorwo akĩrũgamĩrĩra gĩthurano kĩrĩa gĩgũgĩkorwo gĩkuo mwena wa rũhonge rwa AU chairman, na nĩ tũrakĩrĩ na mwĩhoko nĩ akahotana, na angĩkĩhotana nĩ wega mũno tondũ rĩu nĩ twakĩgĩa na njamba itũ ĩmwe yakĩgĩa na ũhoro wa gũtongoria maũndũ ma bũrũri ma thĩ mwena ũyũ wa East Africa. Ũguo ngĩenda kuga ngeithiria mũronire tondũ tũgĩciĩte o handshake, ũguo mũragĩenda gũtua iragĩithanĩirio kũrĩa Uganda handũ harakĩrĩ na ng'ombe nyingĩ mũno. Ndĩrenda kuga gĩthurano gĩkĩ nĩ kũrobĩ gĩkoragwo andũ makĩrobĩ kana ma president makĩrobĩ, na thirikari ya Uganda nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩratongoririe gũsupport Raila Amolo Odinga atĩ nĩ egũgĩkorwo agĩgĩthurwo kũrĩa AU. Ũguo ngauga ti ngeithi cia handshake ta ĩrĩa twĩrĩgĩte kuona cia gũcenjania kana kũgayana mahinya ma bũrũri, no nĩ gũsupport ũmwe witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na no tũkĩende mũno Raila tondũ nĩ akĩagĩte wĩra kahinda karaihu na anerirĩria gũgĩtongoria andũ, na no tũkĩende onake akĩnyite itemi tũkĩone ũrĩa angĩgĩka na kũu ũguo, na angĩkĩhotwo na kũu rĩ ti gũkiuga nĩ agĩtuĩka thũ itũ. Ũma nĩ atĩ nĩ tũrenda kũnyitithania andũ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, no oho nĩ njĩraga andũ aitũ na rĩrĩa rĩothe ndanoka ngauga opposition rĩmwe nĩ ĩteithagia mũno tondũ nĩ ĩhotaga kũrũnga kũrĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩka mũgarũ na wendi wa mũingĩ kana ona wendi wa Ngai, tondũ nĩma ũngĩaga gũkorwo wĩna mũndũ ũrakuonia njĩra rĩngĩ na rĩngĩ no ũkorwo ũkĩũra njĩra, na andũ a opposition nĩ tũrauga maikare o mwena wao, ona ngorwo nĩ tũrakiugire Raila akĩheo gĩtĩ magĩikare o mwena ũrĩa wa mũng'ethanĩro nĩgetha magĩtũrũngage kũrĩa tũrogomia thirikari. Na tũkĩrĩ na mwĩhoko mũnene atĩ tũtiratwara thirikari ĩno ũru, thirikari ĩno ĩ moko-inĩ mega, na oho Raila akĩmenye akĩaga gĩtĩ na kũu ndigwĩciria nĩ agakĩona gĩtĩ rĩngĩ, tondũ rĩu gaka nĩko kanya karĩa kega mũno gake ga gwĩtetera na kuonania ũrĩa, na ndigũgĩciria agĩcindwo na kũu nĩ gũgakĩgĩa mũgomo, tondũ mũgomo ũkĩoneka gũkũ Kenya ndigwĩciria nĩ magagĩcoka street-inĩ, ngwĩciria nĩ makaiganĩra magĩũke tũthiĩ na mbere gũkũria bũrũri. Garara tũtareke hanini tutanauma hau ha Raila. O hau tutanauma nĩ kwenda ũthathaũre hau mheshimiwa Koimbũre roiga atĩrĩrĩ, ndarona ta kwĩna ngeithi iria ciarĩ kuo kana nĩ kũrĩra tũrorĩra ũmwe ũrĩa ũroneka kana nĩki? Maina, Raila Odinga bũrũri ũyũ rĩ, president ũrĩa atarĩ aruta wĩra nake no Jomo Kenyatta, na nĩ tondũ ithe rĩ nĩ arutaga wĩra, nĩ arutĩte wĩra na Jomo Kenyatta. Very good. Hĩndĩ ya Moi rĩrĩa andũ othe bũrũri ũyũ metĩkĩtie gũtirĩ mũndũ wa mwena wa mũng'ethanĩro ũngĩakuhĩrĩirie Moi rĩ, Raila athire makĩnyitana na Moi tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano gĩa 2012 no 2002 makĩnyitana na Moi rĩrĩa augaga itinga rĩa meririo nĩ ngũkũ no ndahoririe injini ya itinga no ĩrarurumaga kaiga ngio-inĩ ka ngũkũ. Akĩruta wĩra na Moi, Raila akĩruta wĩra na Kibaki acinda gĩthurano gĩa 2002. Raila rĩ nĩ ararutire wĩra na Uhuru Kenyatta rĩrĩa twagĩire na ũhoro wa handshake, na Akenya marora marigwo nĩ ũrĩa magwĩta uhusiano wa Raila na Uhuru makĩwĩta kĩ handshake. Na koguo rĩ pattern ya Raila ũtongoria-inĩ rĩ nĩ atĩ kuma harĩa agĩire na station kana ũigĩrĩrĩki wa gũtuĩka nĩ mũtongoria bũrũri-inĩ ona ataikarĩire gĩtĩ rĩ gũtirĩ president ona ũmwe atarutithanĩtie wĩra nake. Na koguo rĩ
it was expected ihinda rĩa kinya rĩ Raila no makaruta wĩra na President Ruto tondu nĩ arutĩte wĩra na president maya mangĩ matatũ mahĩtũkĩte kana gũkorwo ĩrĩ handshake kana nĩ tũkũmũhe rĩtwa rĩngĩ ndiũĩ kana tũkũmĩta Kampala kana tũkũmĩta kũrĩa maraya Akenya rĩ nĩ creative mũno nĩ makũmĩhe rĩtwa. Ũndũ wa kerĩ rĩ mũtongoria ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa Africa makuhanĩrĩirie ngumo na Raila rĩ ingĩenda kũmũhe mũndũ wĩtagwo Kofi Annan. Kofi Annan ndaumire arũgamĩte bũrũri wake wa Ghana agacaria gĩtĩ no nĩ aiyũkĩtio nĩ andũ a Africa na thĩ ĩrĩa ĩngĩ atĩ ũyũ rĩ nĩ mũtongoria athire agĩire ngumo arĩ UN na koguo mũthĩ Raila nake no gũkorwo ngumo yake atũire enyihĩtie akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa bũrũri no gĩtĩ gĩake rĩ nĩ ta kĩa Kofi Annan na koguo rĩ ũyũ nĩ mweke wake wa kũrutithia ũtongoria wake wĩra kĩharo-inĩ kĩararie na kĩandandũku gũkĩra bũrũri wa Kenya. Tũngĩkorwo tũrĩ andũ oru mũno na akĩgu tũngĩaga kũmũhe mweke ũcio wa gũthiĩ kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩa Africa gĩa chairman. Na heo rĩ gũkeragwo Kenya nĩyo ĩrĩ na gĩtĩ gĩa chairman wake wa AU gũtigakorwo atĩ nĩ Raila chairman wa AU na koguo kona atĩrĩrĩ nĩ agũkĩria kiwango kia bũrũri harĩ ũrĩa ũroneka na ũtongoria waguo thĩinĩ wa Africa na matũra marĩa mangĩ thĩ yothe. Wa mũico nĩ atĩrĩrĩ ona watuĩka mũtongoria wa opposition ti kuga atĩ we ndũrĩ mwana wa bũrũri Kibaki rĩ arĩ leader wa opposition Jaramogi rĩ arĩ leader wa opposition Matiba rĩ arĩ leader wa opposition ona Uhuru arĩ leader wa opposition. Koguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ twacindana gĩtĩ-inĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ watiga gũtuĩka mwana wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũrabatara bũrũri waku ũke thutha waku rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ta bũrũri tũkũnũhe. Thank you. Na gũcokia thutha hanini mheshimiwa Koimburi nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga manyitanire na Uhuru wa Kenyatta aheirwo gĩtĩ kĩu kĩa East Africa kĩa East Infrastructure thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Africa na kuo nĩkuo akorwo agĩetherwo wĩra koguo arutaga ngima yake mwena ũcio na nĩ twaiguaga nginya tũkĩrwo deputy president hĩndĩ president na deputy president that of the idea atĩrĩrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩgeithania thaa ici nĩwe wageithania na okay obvious gaithi ciho mheshimiwa tondũ ciambĩrĩria ha Mombatha then nĩkĩ gĩacenjia thaa ici gĩtarĩ kuo hĩndĩ ĩyo 2020 maybe 2017 ndigwĩciria he ũndũ mũnene ũcenjetie ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kenya nĩ mariganagĩrwo na mariganagĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra campaign twanjia kũrũgama makari igũrũ twanjia gũkĩmerĩra maũndũ manene kwagĩa na andũ angĩ bado maratũbinga kana marabingana na arĩa angĩ mararũgama Akenya makanjia kuona ta bũrũri ũyũ wĩna andũ tofauti me opposition na me thĩinĩ wa thirikari ũma nĩ atĩ gĩthurano gĩathira gũtikoragwo na andũ angĩ tiga a Kenya ũguo tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe na ũngĩenda kũmenya nĩguo Maina ũngĩingĩra kũrĩa gwitũ assembly kũrĩa bunge andũ meciragia ta bunge arĩa marĩ a opposition arĩ thũ cia bunge arĩa me thĩinĩ wa thirikari ũma nĩ atĩ tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe kĩndũ kĩrĩa tũgeragia kũfight nakĩo nĩ atĩ no nginya kũgĩe na andũ mararũnga icunjĩ imwe cia watho ũrĩa tũrendekithia rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ akĩyethera ngumo ta rĩu tũrarĩ na bill tũrahĩtũkagia ya affordable housing tũmĩheane ĩ mũhano bill ĩyo rĩngĩ ũngĩmĩrora mwena wa opposition nĩ ĩramĩhũrĩte mũno kana makonania ta tarĩ ũndũ mwega no ũngĩrora andũ arĩa aingĩ mangĩbatara nyũmba icio nĩ andũ arĩa mathurirwo na kĩama kĩa ODM kana andũ arĩa me thĩinĩ wa opposition nĩkĩ ta rĩu ũngĩrora mũhano gũkũ Nairobi twĩna gĩcagi gĩtũraga andũ me thĩ mũno kĩa Kĩbĩra andũ acio mangĩakĩrwo nyũmba njega ti atĩ gũtirĩ mũndũ wendete gũtũra thĩna-inĩ
andå acio marutwo thä-inä å rä a makoretwo me thä-inä waguo makä nyåmba njega å gå kora må ndå wa opposition wä kå u akä binga nyåmba icio gwakwo nä kä ti atä tondå ndangä enda nyåmba nä tondå wa rå honge rå rä a kana mwena å rä arä no uma nä atä twauma hau nja andå manjagia gå theka nä å kå bingaga niä nä ngå supportaga no uma nä atä twä nja nä arenda nyåmba ciakwo no twaingä ra thä-inä nä arenda kuonania mwena å rä a we arä no akåregana na nyåmba å guo ngenda kuga twarä kia gä thurano gå tikoragwo na opposition inyuä raia kana andå arä a makoragwo matanathurwo matinathurwo nä o makoragwo magä ciria kwä na opposition ithuothe tå koragwo twä kä ndå kä mwe na tiga haha tu TV ĩrarehe mũkĩonio Raila makĩgeithania na William Samoei Arap Ruto mũkonio Raila makĩgeithania na Kibaki mũkonio Raila makĩgeithania na Uhuru ũma nĩ atĩ to hau ngeithi-inĩ nĩ makoragwo macemanĩtie kũndũ kũngĩ kũingĩ mĩcemanio ĩngĩ gũtarĩ na kamera na gũtarĩ na andũ maramenya nĩ macemanĩtie ũguo ndĩrenda kũrehe andũ mbica-inĩ kana ũtheri-inĩ atĩ twarĩkia gĩthurano andũ metĩkagĩre maumĩrĩra na tũgathiĩ na mbere gũkũria bũrũri gũtirĩ ũndũ ũcenjetie andũ aya no arĩ amwe twarĩ nao hĩndĩ ya KANU hĩndĩ ya Moi ũngĩrora history yao ũrore history ya Moi ũrore history ya Raila ũrore history ya Kibaki ũrore ya Uhuru andũ aya othe marĩ KANU ũguo ũrĩa mekaga no kagoti mekaga atĩa macenjagia andũ aya nĩ amwe gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo na andũ angĩ tofauti na ndĩrenda kuga ona andũ arĩa angĩ mathiĩte makĩinheritaga ũtongoria ta rĩu tuge kwa mũhano our deputy president nĩ ũiguaga arĩ PA wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ũguo arĩonaga thakame ga KANU na ũngĩrora mũno na mĩkĩre yake ya maũndũ nĩ ũgũkoraga thakame ka Gideon Moi hau gagĩcera ka Moi wone mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ ĩrĩa ya andũ arĩa marĩ kuo a KANU na ti angĩ magĩcenjetie no ũguo tũra-inherit ũtongoria kuma harĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri tũrĩ hau mheshimiwa reke tũke ũguo arega mheshimiwa gũtirĩ ũndũ ũcenjetie na ciaca ciathira gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa bũrũri ũyũ no tarĩu ciaca cia kĩrĩma nĩ iracĩpirwo mũno nĩ ikinya rĩrĩa Uhuru oire rĩa 2017 rĩa kũnyitana na Raila Odinga na nginya mũthenya ũmũthĩ kũrĩ andũ gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ ho kũrĩ andũ marekire ũrĩa marekire nĩ tondũ Raila Odinga nĩ akorirwo agĩũka thĩinĩ wa thirikari na atongoria marĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ moigaga atĩ tũtia consultirwo na hanini Raila agĩũka thirikari-inĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ andũ menda kũmenya nĩ mũra consultirwo nĩ Ruto Raila agĩũka kana gũkĩgĩa na handshake turari retreat Naivasha turi retreat Naivasha ri uhoro wa candidature ya Raila ta chairman wa AU wari hau metha-inĩ na senator wa Kiambu ri Karũgwathanwa ri oya microphone ri nĩ augire atĩrĩrĩ kĩũria kĩa Uhuru agakorwo arĩ kĩ arĩkia gũthiĩ retire rĩ ona kĩambĩrĩirio nĩ atwori tũtathiĩte gĩthurano-inĩ na koguo rĩ akorwo nĩ kũrĩ na meciria ta macio rĩ hihi nĩ wega twĩcirie ũhoro wa Uhuru na koguo ndereti rĩ nĩ ĩkoretwo kuo no gĩtĩ kĩrĩa rĩ ti mũndũ woyagwo agatwarwo Ngarana nĩwe ugaga niĩ gĩtĩ gĩa kũrĩa Nyĩrĩ taũni nĩ ndĩrenda kũhũranĩra kĩ gĩtĩ Uhuru ataugĩte nĩ akwenda kũhũranĩra gĩtĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩra na akorwo kũrĩ mũndũ ũngĩmwĩra rĩ arĩa mamwĩrĩte rĩ we ndonete agĩrĩire Raila nowe wiki waugire we nĩ akwenda kũhũranĩra gĩtĩ gĩake kĩa Afrika ũguo ndereti nĩ ĩkoretwo kuo kĩũria kĩarĩ gĩkĩ angĩkorwo tũrĩ na mũndũ wa Mũkenya ũrahũranĩra gĩtĩ rĩ na gũtirĩ na mũndũ ũngĩ rĩ ithuĩ ta bũrũri rĩ tũbatiĩ kũrũgama nau kũrĩ andũ makuga nyamũ ĩno ya consultation ona hĩndĩ ya Raila na Kibaki no kwarĩ ngucanio atĩ nĩ ndaconsultirwo no ndiaconsultirwo kũigana na koguo rĩ ithuĩ ta ũtongoria wa Kenya Kwanza rĩ gĩikaro gĩatongoretio nĩ president ũhoro wa
Raila na gĩtĩ kĩa AU warĩ hau metha-inĩ. Ũndũ wa kerĩ rĩ, thĩna ti Raila na gĩtĩ kĩa AU, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, hihi rĩ Raila rĩ atindĩkwo aheo support ya thirikari ya Kenya kũhũranĩra gĩtĩ rĩ, rũrĩrĩ rĩ na Mount Kenya rĩ harĩ thirikari-inĩ ya President William Samoei Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua rĩ, tũrĩ o harĩa twarĩ kana nĩ twathengathenga kana nĩ twathinĩkana. Ũndũ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Raila rĩ, rĩu ndenda ũhoro wa gũthengathenga kana gũthinĩkana nĩ gĩthurano gĩa 2027. Raila no etĩkĩre gũtuĩka running mate wa William Ruto. Angĩkorwo kĩũria kĩa running mate wa William Ruto na Raila gĩtirĩ hau, tondũ no magĩtwĩrire atĩrĩrĩ arĩa marenda gũtindĩka ndama ĩyo mauge marauga atĩrĩrĩ President William Ruto rĩ ndakarũgama 2027 nĩ akeherera Raila. Ithuĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza nĩ tũĩ gũtoke ũndũ ũtaraire na ũtoĩkaine. Candidate witũ 2027 wa gĩtĩ gĩa president nĩ William Ruto. Running mate wake nĩ Rigathi wa Gachagua. Ũguo nĩguo tũĩ, ũguo nĩguo ithuĩ twĩtĩkĩtie, ũguo nĩguo tũrongoreirie. Haha gatagatĩ-inĩ rĩ, ithe tũtikĩrĩ o gũkũ, ithe to tũrĩũka tũrunge tũkĩona maũndũ maracenjia. Tũrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, mũtongoria witũ ta rũrĩrĩ na kĩrĩma rĩ nĩ Rigathi wa Gachagua, na hau nĩho tũrũgamĩrĩire. Thirikari-inĩ rĩ nĩ tũracũrĩtie maitho na tũkahingũra matũ, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Ũguo nĩguo tũkwenda kwĩra andũ aitũ. Aya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria na nĩ tũgũcoka na nĩgetha tũtirie ndereti ĩno. Deputy President akĩraga kuuga atĩ hena mĩtego ategete kũrĩa. Enda mĩtego ndirĩ ndahutia. Okay, ndirĩ ndamenya nĩ atĩa. No reke tũgĩcokerie tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndeto ĩyo na ngũka na mbeca ciringi 300 kana 1,000 kũhĩtũkĩra 137171 na ndĩkande mwaka 2029 nĩgetha tũkũnengererie mbeca. Paybill ya 137171 wandĩke mwaka wakorwo ĩ mũhotani wa 300 kana 1,100. Tũgĩcoka tũke tũtirihe ndereti tũgathiĩ kũraya. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ndereba nĩ wega gũtwarithia ngari ũtakuire ngari ĩrĩa ingĩ ĩ mbere yaku nĩguo wĩthema mũtino kũngĩgĩa na emergency. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasiwasi. Uito turaire tukigwa mbuna kuu barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Watu nio kinyira 200. Kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metuni. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia
kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũũra-inĩ thaa thita cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya ngatho cia mwanya na we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera ngacokia ngatho ĩ mũndũ wa bata mũno makĩria thank you Eric Batikan ndono kiuga Naivasha kurĩte karĩthĩ gakongoya reke nyambe ngũnengerarie mbia na nĩgetha tũtirihe ndereti na nĩ kwĩtũkĩra 137171 arĩ kande mwaka 2029 nĩgetha ngũnengererie mbeca 100 kana 300 kana bona ya 10,000 nĩ paybill ya 137171 mũhotani agwĩtwo atĩa Alan Gathekia namba yake ligiti na 081 Gathekia wa Arani hello kwerwo atia gũtirĩ na ũru wĩ mwena ũrĩkũ wĩ mwena wa Eldoret nĩ atia wĩkaga kũu nguona na gatuthi ga kũneo nguona na gatuthi ga kũneo gũkũ taũni kũhana Eldoret kwa gũtwarithia atia tirĩ na ũru no kũhacũ ũguo niĩ ndĩrenda gũgwĩtĩra mbia ciringi 300 nĩwe watuĩka mũhotani thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ndauga nĩ thengio rĩu ndagũra gatuthi gakwa rĩu gatarĩ gathire actually gatarĩ gathire na kona ingĩ thengio mũno no tũgeithanie mwena ũcio ndauga nĩ thengio na mũrathimwo mũno amen ũcio kwĩ tũgathokia kuma kũrĩa mwena wa Eldoret kũu Uasin Gishu County tũcokererie gũkũ nĩgetha tũtirie ndereti Mheshimiwa Koimbũri hĩndĩ ĩrĩa mbere ĩyo yatwambĩte kwaria ũhoro ya mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩ ndamũrĩha mũkauga atĩ tũtingĩngithia ngoma kĩreru tũtingĩngithia mũndũ kĩreru tũtingĩmũngithia nĩ atũhumbũrĩte kũigana au ndĩrona ta kĩreru tarĩ guo tũreka kaĩ kĩ kĩracenjia ũma nĩ atĩrĩrĩ hau waiguaga rĩngĩ tũkiuga mũndũ ũyũ tũtikũmuongithia kĩreru nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ gĩthurano nĩ gĩakĩrĩka na nĩyoneka nĩaumĩra street-inĩ rĩu tũtingĩkĩmũthaitha no rĩu rĩ no wega gũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ona ũtegũkĩmũthaitha no Mũkenya na rĩu Raila ona tũtirakĩmũsupport nĩ ũndũ ũngĩ tũramũsupport tondũ nĩ ũmwe witũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ umĩte kũndũ kũngĩ agoka tũkĩmũsupport rĩngĩ no kũgĩe na ũndũ rĩngĩ ũrona kwĩna andũ mangĩregana naguo no ũma nĩ atĩ mũndũ ũcio tondũ anerirĩria gũtongoria andũ no twende tuone chairman wa IU ũrĩa angĩka ongorwo nĩ mekũheo wĩra no ta ũrĩa njugire thirikari ĩno ti ya mũndũ ũmwe nĩ itũ ithuo no nawe wĩ mwethi wa gĩtĩ kana wĩ mwene gĩtĩ ũngĩenda gũtongoria andũ wega nĩ hĩndĩ ĩrĩa me hakuhĩ nawe ndũngĩhota gũtongoria andũ me kũraihu nawe ũguo no wega kũgucĩrĩria opposition leader arĩa mekuo makuhĩrĩrie thirikari onao magagĩtũheaga mawoni mao na oho na no tũkĩerekeire hau na nĩ njũĩ mũruna wakwa akĩrĩkĩrĩria nĩ kũhutia atĩ nĩ gũkũgĩa na mawatho maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩendekithia kũrĩa bunge nĩgetha tũhote kũingĩria andũ aya thĩinĩ wa system kana thĩinĩ wa thirikari kwa mũhano kwĩ gĩtĩ gĩa prime minister na twanakĩarĩrĩria mũno na gĩkoragwo gĩkĩendekithio gĩkorwo na nini yake erĩ na kũgĩe na gĩtĩ gĩa opposition leader hau nĩho rĩu twerekeire Maina atĩ maũndũ maya nĩ megũkorwo magĩũka bunge na nĩ megũkorwo magĩtũtũma ona nja na ũhoro wĩgiĩ gwĩka public participation tũtigĩrĩre andũ nĩ mendekithia wendi wao twarĩkia gwĩka ũguo watho ũcio watuĩka watho andũ acio mũreta opposition ya Kalonzo Joho ũkamakora me thĩinĩ wa leadership ya bũrũri ũyũ na no wega gwĩkĩrĩte position provided itigũkĩhinyĩrĩria Wanjikũ na njĩra nene ngenda gũcoka oho tondũ nĩ ngũiguĩte wagweta ũhoro wa mathaa nĩ kũrĩka mararĩka
njuge andå akwa a kå rä a Juja nä ndä manyitĩrĩire na njä ra nene nä gå kå he ndagä ĩmwe nä getha å twä rä å rä nä ndakora mathenge haha kä gweta å horo wa basarä niä ngakiuga nä tå gä etereire mbia na nä twetereire mbia na njä ra nene må no itirä irauma na njä ra ä rä a yagä rä ire nä getha tå kinyä re andå othe tå kä mahe basarä ta rä u å ngä rora gwitå Juja mbeca iria tå raheirwo cia mbere tå rambire kå he wondi igä rä tu basarä mbeca irathira yaria make applyte turaheana wodi ya Murera turaheana wodi ya Juja tukiri na mwihoko wiki ino engi ni tugwikirirwo mbia tugithie theta witeithie na karimoni na ni turamenya andu aitu no meguthie na mbere gutukiririria na ni nderire andu aitu ngimera nie ingimenya kwina ciringi ya ingira arangithie kumatwarira ciana ithome tondu uma ni ati ungiaga kuhe mwana githomo nduri hindi uramuteithia tondu tari guku gwitu gutire migunda koragwo na migunda ya kugaira ciana uguo no tumaheire education na njira ya kumanyitirira na kunyitirira aciari uhoro wigie kuriha school fees aya thank you muno reke njoke mheshimiwa thutha hanini uhoro wigie kirima na siasa cia handshake na andå arä me thirikari-inä rä that is President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua rĩ thĩinĩ wa cases nyingĩ nĩ maiguaga nginya makiuga atĩ bũrũri ũyũ ũrathũkirio nĩ handshake nĩ twambia gũcenjia maũndũ na nĩ tuonania rĩu mũndũ wa handshake rĩu twambia kũrutania wĩra nake na netwĩka rĩu tarĩu ona Ruto nĩ aranyitirwo ũgeni wega mũno makĩria kũrĩa Nyanza kũndũ atanyitagwo ũgeni na gĩthamba kĩu ndeto ĩno nĩ kũgarũra ciaca citũ cia kĩrĩma tuone ndeto ĩno na muonerio ũngĩ kana gũgũthiĩ atĩ ũkĩona thirikari andå arä a marä thirikari-inä na arä a tå rä mwana wa Kenya kwanza hä ndä ya gä thurano rä nä twaugire atä handshake nä yathå kirie bå rå ri yathå kirie bå rå ri na njä ra ä rä kå atä harä må taratara ä rä a yarä kuo ya maendereo yaiguanä irwo rä maå ndå macio nä mambire kå rå gama tå kä amba gå thiä rwä mbo na rege twetaga BBI å guo nä guo gå thå kia kweheria ngari ya thirikari må tambo-inä ikiambiriria guthira tucira twa cocoro umuthi ri ithuĩ ta kĩrĩma rĩ tũrũthĩrĩirie maũndũ marĩkũ wa mbere wĩra witũ ũrĩa watigĩtwo wambĩrĩirie hĩndĩ ya ũhuru ũcio warũgamire twamba gũthiĩ BBI rĩ wambe ũrĩke warũgamire twathi BBI kana Uhuru after BBI tondũ maũndũ mangĩ Uhuru arambĩrĩria atigire magĩthiĩ na mbere mararũgamire mwaingĩra thirikari mararũgamire na njĩra ĩno woka wakora tweragwo kwarĩ mbeca ciaheagwo andũ arĩa mathĩaga mũtu nĩgetha mbei ikũrũke andũ kĩrĩa mekĩte no kĩrĩko mahetwo no gũtirĩ ndururu marĩhĩtwo tũkerwo kũrĩ mbeca irarĩhwo andũ arĩa mendagia maguta nĩgetha thogora wa maguta ũikũrũke no kĩrĩko mahetwo no matiarĩ arĩhe ona ndururu na koguo rĩ ũhoro wa gũthiĩ na mbere na mathirĩ rĩ no nginya ta bũrũri tũngĩarĩrĩirie na mabũrũri marĩa matarĩrĩirie rĩ nĩmo tũrauga ũmũthĩ rĩ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ mao na ũhoro wa andũ kuga atĩ kwarũgamire ngarana barabara ya kuma PGH Nyĩrĩ kũikũrũka Kangemi kũringa Kagayũ ithie thũngũma icoke imire Oilcom yarũgamĩte January mwaka wa 2022 koguo ndarũgamire twoka thirikari-inĩ twakorire rũgamĩte ngarana kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ stadium gĩakĩtwo mĩaka rĩu tũrĩ wa mũgwanja mĩaka ĩtano ya President Uhuru rĩ no gĩakagwo kĩarũgamĩte tene tũtanoka thirikari-inĩ thibitarĩ twahetwo kũrĩa Nyĩrĩ ya cancer ya Kĩmathi na mũthenya wa ira rĩ tũrarĩ na chairman wa Kĩmathi University Council vice chancellor na former vice chancellor Professor Kioni na Professor Njũgũna Ndung'u tũkĩrũmĩrĩra gwathire atĩa project nginya ya commission nĩ President Uhuru contractor ndarĩoka ũguo rĩ ũhoro wa mani atĩ maũndũ mamwe rĩ marũgamĩte mbere mamwe marĩa mathiaga na mbere rĩ marĩ mamathire na koguo ũhoro wa kũrĩha rĩ nĩ wĩra wa thirikari ĩno kĩrĩma rĩ ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ maũndũ marĩa tũrabatara kĩrĩma na marĩa tũrĩ namo rĩ nĩ tũmoĩ na marĩa tũigĩrĩire metha-inĩ nĩ tũmoĩ
wira witu ni guthingata nigetha ona Raila angioka thirikari-ini gutire kĩenyũ gĩa keki itu kana kamututu ga keki itu gakwaga gukinya kirima kuringana na irĩko iria ithuĩ twarĩ nacio na President William Ruto. William Ruto gagati uhoro wigie BBI. Okay, ti William Ruto. Are mari hindi omugaga BBI yoka guthondeka mawira gwethera andu iti na ndaigua ndeto yacokerwo no muheshimiwa. Oiga atiriri ni kuri na batho baingi muno baroga kuria bunge. Hene tuweza Prime Minister athondeka. Uri one man one shilling li na maundu maria marahutia muno kirimari. Turaga kuigwa makinegenwo niki mukiuga no nginya mambe mariririo mangi matanariririo. One man one shilling. Umuthiri kirimari turi na kahua ati kariho abotige turi na kahua andu aitu kahua-ini ri maratuire makombagirwo mbeca cietagwo advance ni andu private metagwo mira na marketer. Umuthi murimi wothe uri na kahua ri atwara kahua factory kuma mugunda gukinyia factory na gathimwo ungienda urakomberwo ni thirikari ciringi 40 hari kilo ya kahua na marihire ukiriha ri ni gicunjĩ gĩa 3 harĩ 100. Supplementary budget 2 ĩrĩa roka nĩ tũrandandũra kĩgĩna kĩu kuma bilioni 4 ngwĩciria nginya bilioni 10. Na koguo andũ aitũ matingiuga atĩ gũtirĩ one man one vote one shilling mwena witũ mwena-inĩ wa kahũa thire mheshimiwa thire na kũrĩa mwena wa mũcukari tũrahania 117 billion ũguo andũ a cukari rĩ nĩ mekire mathabu mao mbere kana nĩ moĩkaine mbere. Ũhoro wa cukari rĩ na mathirĩ mao rĩ warĩ o metha-inĩ hĩndĩ ya President Uhuru. Ũmũthĩ tũrĩ Naivasha ũhoro wa mathirĩ ma mũrĩmi wa kahũa na moiria rĩ nĩ tũraimaigĩrĩire metha-inĩ mathabu marĩke nĩgetha ona ithuĩ rĩ mathirĩ maitũ rĩ maria mangĩhota kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari rĩ marũgamĩrĩrwo. Bũrũri ũyũ rĩ tutire na mbeca cia kuigana gwika maundu mothe o muthenya umwe na koguo no nginya tubangane gatagati ga kuohera andu aitu mathiriri na kumacariria mbeca ici cia raithi matigakombe tondu mari o mugunda-ini kahũa-ini ri niki kiari kinene tondu muthi ri ona mbeca icio cia mathire cia kuriha mathire matiri. Mheshimiwa koibirire na tuinekererie ndereti ĩno na hihi no tuka ni ona tutungini ogicande muri oro hau uguo ni ona ta kungithio undu mheshimiwa ona na mitego ĩrĩa nginya deputy president igite ukore ndira ringi kira kirahitukira hau kina hinya kuri mitego. Reke njuge Maina andu aitu ni matwihokire na ona ithuĩ nĩ twĩhokete mũno deputy president witũ Rigathĩ wa Gachagua no ũcio nĩ mũthuri ũtendagĩrio guoya na wĩira wa ma nĩ atĩ ndarĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra tuogogio na andũ aya a kĩrĩma niĩ ndĩmomĩrĩrie ndĩmere twĩna njamba Rigathĩ wa Gachagua ũguo tũraria ũhoro wa one man one vote one shilling ũndũ ũcio no nginya ũngĩkinyanĩra no gũkinyanĩra na njĩra ĩrĩkũ na kĩrĩa tũrĩmaga tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a mũgũnda. Ũngĩrora ũhoro wa kahũa ũhoro wa macani ũhoro wa iria ritũ Rigathĩ ahoire wĩra ũcio wothe reke tũthiĩ wega macani nĩ merĩga kũrĩhwo Maina kĩndũ kĩrĩa tũtigĩtie na nĩ ũndũ broker irakĩrĩ nyingĩ mũno toguo mathengi arauga kũrarĩ na ũkora ũrarĩ mũnene mũno sector-inĩ ya kahũa na macani na iria rĩragĩragwo nginya nja ya bũrũri rĩgoka gũthondekerwo gũkũ andũ makenderio. Ngĩenda kuga Rigathĩ wa Gachagua nĩ gũtigĩrĩra andũ aitũ nĩ mateithĩka nĩ mona mbeca nĩ mekĩra nguo-inĩ kũgerera mĩkopo ta ĩyo ĩraria ũhoro wayo tũtirĩkombagĩrwo nĩ broker tũrĩkombagĩrwo nĩ thirikari nĩgetha tũkarĩha na mbeca nini na plus andũ aitũ mathiĩ na mbere gũthondeka kahũa kao gakorwo ge kaingĩ na getherwo thoko nĩ cia na nja. Tacokeria mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya wathani ũrĩa wa kabere-rĩ mũrĩmi wa kahũa nĩwe wakombagĩra thirikari mbeca rĩu thaa ici nĩ thirikari ĩrakombera na hau nĩho tũrorete Maina hĩndĩ ĩrĩa tũkwambĩrĩria gũkĩria mũndũ ũrĩa okĩrahota kwendia kahũa na gũthondeka kahũa gake gakorwo na thogora mwega ũma nĩ atĩ nĩ makahota gũkombagĩra thirikari mbeca no nginya twambĩrĩrie thĩ. Thank you. Iyo discussion ma na rĩko ndahe mathaa mangĩ no rĩu mahinda hau mũrĩmi wa kahũa agĩkombera thirikari mbeca mũrĩmi wa kahũa hĩndĩ ĩyo rĩ akombagĩra thirikari mbeca rĩ
bururi uyu ri murimi wa kahua akuragia kahua metric tons 200,000 atwara thoko 200,000 kilo 200,000 thoko ri akariho akoka na mbeca cigana umuthi bururi wa Kenya thoko ri turatwara kilo 400,000 40,000 metric tons angikorwo urari na ruru rwa ng'ombe 1,000 ri riu utigitwo na ng'ombe 40 ri ungiendia ri ni ugucoka na mbeca cigana ini na nikio turi na subsidized fertilizer nigetha ona tugicaragiria mbeca murimi mbeca cia kumunyitirira thoko ri nake tukamunyitirira ahote gucoka mugunda nigetha kahua ri tuciarithanie umuthi andu aria matuire maguraga kahua ri thutha wa deputy president kunengerwo jukumu iyo ri gutiri onomwe uraumire thoko-ini ya kahua Kenya no haha gatagati-ini haria matuire ati agiraga kahua mugunda kwa murimi agakinyia murimo ri tukiuga haha gatagati-ini wira uyu rutaga ri ni turenda utigire murimi no muthi arimi a Kirinyaga nio mari mbere hari kwendia kahua thiini wa thoko Nairobi tutigitie o handu hamwe tu uhoro wa kurunga kindu twitaga direct sales tondu ma agent akuhotithia murimi enderie kahua directly kuri murimi kuri muguri uri nja ya bururi kana no ri guku bururi-ini tondu hau ri kiria kiumaga thoko turari thoko ira wa iri umuthi korwo murimi ungihota gwika direct sales ri thogora wa kahua gake ri no nginya okorwo ri iguru wa kahua karia karendirio Nairobi Coffee Exchange. Thegio ni tondu nginya mucai ni ambiria kwaria ni mucai ni ambiria kuga mathaa ni mathire muno ndigithakia ndo sisi gatha cia mwanya kai mucai atangitushaira hanini angitushaira hanini mucai we sagira andu aya turi na mheshimiwa Maina Mathenge thiini wa studio citu kuma kuria Nyeri Mheshimiwa George Koimburi kuma kuria mwena wa Juja na ngicokia ngatho muno makiria ni njino tukuona kahinda na onoko ona ihinda kuhoteka nigetha tukorwo tukihota gutiri ndereti ino nindacokia ngatho rio nititagira muthamakire keno ninde murengererie mwaro nigetha atirithie ni tondu ngura gutiri githinjio ta thinja kimenyu mwere turaga na okana yokona ngiri magana matatu kana ngiri kana rimwe kuhitukira pesa pay bill number 137171 arekane mwakea imirongo arikene na kenda niguo tuike muhotani ni pay bill ya 137171 mirongo nikene na kenda arekane mwakea wa ukorwo kinu kana mbeca noni oerere mwaro nigetha atirithie ni waikire kariri ringi ndugathie kuraihu no rorima gukumia ngaitera.